Bereo ndiwe kana owe ni ureroreire interview ya mheshimiwa murata wakwa wetagwo Ndindi Nyoro danathi officio yake arahamurithio na ari njega muno. In fact yari very nice, it's very elegant kuri ginya body room. He's a good jamaa. Ndinahota kumuthikiriria tondu ndirari na magesha na T-Master ni arathikiririe kuri arendire agatua ati gutiri undu aroire he were in 2 minutes. T-Master ni mundu wa ngui, money has been poured. Your take in 2 minutes as a political analyzer analyst. Ndamethikiririe yothe. Yes. Makiria ma ndagika 80 yothe nginya gwa ciuria na kuma akiambiriria na ndirakimuigua yothe aratariirie. Kwina andu aingi marakiuga ati hihi ndina kinya haria mangirendire kana ndina meet expectations. In fact ni arero apologize aria marathamire magesha marathie ku no ndina muonere magira thondekirwo no ndina muonere tofauti. He mutaramu umwe wandikaga maundu ma uteti augaga atiriri muteti mugi na mwega ri ndabati ku understand ofuga abati guthomwo ndabati ku understand ofuga abati guthomwo na ngwiciria ugu niguo mheshimiwa Ndindi Nyoro arekire ni andu magerie gutaukwo ni maria araugaga na makiria moguo aingere marauga ati danakinyia ikiro fulani ni ale maretere do specific no do specific ni guatana rehe daneka kidu gitagwo playing to the gallery are behavire ta muthuri gwetwo Moi wa Gibaki. Yes, ni hivi tukaenda hivyo ikakuwa ni tu mafia kuku kama si kuku ni kuku ikaenda hivyo na ikakuwa namna hiyo na ni hivyo arathakire buradi yake uteti itamenyeretwo muno ni andu kaingi andu mamenyerete oko ni gugutanyago ukiorire bukite ri ukiorire bukite no aingere maratereire kana maraiguire tata na kinya ikiro ri ni are marendaga auge undu athie mwena muna ni are marendaga athie mwena muna no we aracucire kwaga kwanirira guthie mwena muna ndagikeo. As a political leader is it good to be black and white? Is there neutral people in politics? Ne hari horo wa timing. All right, timing. Hari horo wa timing. Gwakinya ni hinde ya kahinde merokari. Hinde ori ni ri andu mangitanya atiriri kuhana ate kana kuhana atia ndugaikarire rugiri. Koguo ahithete kifuyu gota putni. Umukane. Ayana putni. Aigete kifuyu gota putni. Neguthimira. So arekire leadership. Kuringana ni arekire leadership. Hari leadership ri toginya wiki ori andu mareterera wike no matongorie uria ureciria niguo kwagiriire ihinda-ini riu niguo ni ndireciria. Fantastic. No ngakiona hakiri na ihinda niguo haya hagakinya ni kumwira atiriri riu ihinda ni ria kinya ria no ginya uge we muiro gano tumenye ni gano kana thawani no ihinda-ini riri ni ihinda ria kwamba kuruta wira na muno makiria gukihinyia wira uria githureirwo ni andu akuria Kiharu no gwakuhiriria tari ale 2027 kana even late next year andu no matanye kuona kuringana na miahu minene ria gakorwo ikigia kuori magiririria gukona na hihi agakorwo na option ithatu. Option imwe gakorwo guikara na President William Ruto ona gutuika ungegeria guthoma miario yake ya muthenya wa ira ni taraugire ni moranitwo angikorwo kwa ihinda ria mieri 5 matiaraniirie. Option yengi angibatara guthie mwaho uria hihi wina mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na option number 3 angibatara kunyitana na atongoria angi mombe mwaho wao tari wona wanaigua ukirikana ati no gukorwo na Matiang'i Ndindi ticket tutioka ni undu ungituika wama kana hihi we ona ngiririria no korona ukorwo regiona ngiririria third term kuria Kiharu we don't know ugu ni maundu tugweterera na muno tukimwira githi na mbere na gwikirira uruti wa wira nigetha aria marenda guthoma ri magithi guthoma na mbere na guthoma na Kiharu tugakigea kindu turona nie tukauga okorwo ni uraremwo ri thio thome haria. My take hihi tumaoni tunini ona korwo ndimenya siasa muno ndirigiriirwo muno tondu ndi mwana wa mu politician. Roger was a honorable member. Diegete at least 0.1%.
agikorwo ndo akiharo matira complain ri na complaints iria ciena abunge ari angi ni ati mundu ucio ni arutite wira muno ri na ndaraia mbeca cia muigi agathie kurutithia wira kana guciria uria tuonaga andu magicitwara Dubai kanyitirwo ganako offshores aga wherever agikorwo ndo kiharo maraiga anyorokete akanyorokia muno makiria na ningithiete kuu ni twathiete kuu kwa Dr. Adrian Mathiko koguo agikorwo araruta wira na ari angi marathie kwirorera kuu ari angi mara complain he angihuthira ate CDF wega uguo agakairathi ageka atia agikorwo ari mamuthurire nduri ndathuritwo Kenya thuritwo kiharo constituency yake ndira complain ri I think tunafaa tuiganile by the way ha uruti wa wira ku kiria gitumite kuhote gukinyanira muno ri ni uhoro wako wa kuheana tenda kuria na kandarathi ugeko kindu gito labor based kiharo andu aitura riu wale makuhiriirie project yo makoneo maheo wira makoneo mariho koguo ha hagiire na margin nene ya mwana kandarathi ri indo icio igakorwo ciathio wira-ini kiu ni kimwe itumite guhote gukorwo gwikikite maundu maingi matafarira cia ukoria mwana wa kiharo kama walimchagua na anawafanyia kazi who are we? Hiyo ndio ya muhimu. Kae tu huko hawafanye vile anafanya huko vile mlisema hivyo